Kuringana na ruhonge rwa cikaro rwa urumwe wa kimabũrũri, andũ 7 harĩ 10 kaunti-inĩ ya Nairobi na mataũni-inĩ manene ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni kũrĩa ũtungata wa thirikari ũtakinyaga. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũtungata ũmwe wagĩte matũũra-inĩ maya nĩ wa cukuru cia mũingĩ, kuona andũ milioni 5.4 matungatagwo nĩ cukuru 204 cia mũthingi na 60 cia secondary, na wodi 10 cia Nairobi ona cirĩ na andũ makĩria ya 35,000 o ĩmwe citirĩ cukuru cia mũthingi. Ona cukuru iria cirĩ kuo nyingĩ itirĩ na ũhoti wa kuoya arutwo makĩria, kuona nyingĩ cirĩ na arutwo makĩria ya 3,500 o cukuru. Cukuru wa mũthingi wa Roysambu o kĩrathi gĩkoragwo na arutwo makĩria ya 110. Cukuru wa Bondeni Kayole o kĩrathi kĩrĩ na arutwo 91. Cukuru wa Imara o Kayole kĩrathi kĩmwe kĩrĩ na ciana 140. O rĩrĩ rũhonge rwa ciana thĩinĩ wa the UNICEF rwendekithagia kĩrathi gĩgakorwo na arutwo 40 nginya 45, na cukuru imwe cia Nairobi arutwo 109 mahũthagĩra kĩoro kĩmwe. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ na kuona aingĩ a aikari a icagi cia mataũni matingĩhota kũrĩhĩra ciana ciao mathomo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, ihoro rĩrĩ nĩrĩo rĩihũragio nĩ cukuru cia gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo a matũũra macio, cukuru cia APBET. Basically APBET nĩ tuge nĩ ta giving back to the community. Tondũ ti atĩ nĩ mbeca mũndũ akoragwo nacio, no wĩigua biũ as much as ndĩna mwana warĩha fees ya 5,000 rĩ, no njoe 1,000 ndeithie mwana ũyũ ũngĩ ũtarehota. So basically ũguo nĩguo APBET school wakaga. Iroka alternative tondũ thukuru ici iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti mũingĩ cikoragwo igĩteithĩrĩria thirikari gũthomithia ciana iria citangĩhota gũthiĩ thukuru iria cia goro kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Kaingĩ nĩ hinya gũkũrana cukuru ici tondũ nyingĩ ona cikoragwo buroti-inĩ o kũrĩa andũ maraikara, ikinyotora ciana nyota wa gĩthomo. Our children who are not in the public schools are not in expensive private academies. They are what we call APBET schools, alternative provision of basic education and training. Unapata shule, Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. Ciraumĩra tondũ wa the need ĩrĩa ĩkuo. Ũkona ta rĩu ũguo kanyitithania ta ploti, ta rĩu ũkona ta Sharp Education Center, tunyitithanĩtie ta kũrĩa muona kwĩna junior secondary, tunyitithanĩtie ploti 3 nĩgetha rĩu cigatuĩka ũkona irathi icio ci spacious na kĩ. No ũkona ciana icio ciku nĩ comfortable piũ. School fees tũmĩtinagia biũ, ũkoria mũciari nĩkĩ angĩ afford kũrĩha, ũgathiĩ into his pocket, but ũkamũmotivate ndakone tarĩ o ũguo nĩgetha akorwo agĩcangĩra, ũkamũmotivate kũrutaga kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa irio. Na aya number 2, mũciari ũcio okaga rĩngĩ ndarĩ kĩndũ, koguo rĩ ũmwoyagĩra mwana ena nil, ũtakwamba kũmwĩra atĩ kwĩna admissions ararĩha kana ndwĩ. Itemi iria cukuru ici cia APBET nĩ rĩnene ũũ atĩ kaunti-inĩ ya Nairobi cukuru ici nĩ 3,300 na wodi-inĩ ta ya Njirũ ĩrĩa ĩrĩ na cukuru 2 cia mũingĩ, cukuru ici cia APBET nĩ 15. Rĩu ithuĩ tũgakamin tondũ mwana ũcio oka twambaga kũmahe uniform free, tondũ wamũtarĩra budget ya kũmwĩra thiĩ ũgũre uniform ndangĩabu, ũgacoka ũkamũria nĩkĩ angĩhota, agakwĩra ndĩna kĩna, nawe ũkamwĩra atĩrĩ nani ndĩna kĩna nĩ ngũkũhe, mwana ũcio akaingĩra cukuru. So basically tugeragia kũmake very very easy for the parent ũrĩa ũtarehota. Na to icagi-inĩ cia taũni ya Nairobi cukuru ici irĩ, ona Mombasa cirĩ o kuo. Wathiĩ okorwo nĩ ta ningĩ matũũra-inĩ ta Garissa kũrĩa ũrona atĩ nginya aciari kana aikari kũu matirĩ na ũhoti, ona thukuru cia APBET kũu ciĩkuo, kwanza kũu cikoragwo cirĩ mobile. Ũkona ũmũthĩ nĩ makua tent yao nĩ mathiĩ gũthomera hangĩ kũringana ũrĩa kũrakiura nĩ ũndũ wa ĩtagwo nomadism, na ciana icio citũ nĩ ithiĩ na mbere gũteithĩka mũno. APBET yumagĩra thĩinĩ wa marginalized place tondũ mũciari ũyũ rĩrĩa athiĩ gwetha nĩ athiĩ kũhũka, mwana ũrĩa atigire nyũmba rĩ amũtiga naũ,
Koguo riu inyuĩ mwĩ community ĩyo ya hau rĩ mũkona nĩ wega ko hena gacukuru ona kangĩkorwo ke daycare. Ciana icio ciothe nĩ irĩtigagwo hau, mũciari agathiĩ akaruta wĩra na agakora mwana wake safe. Cukuru ici cirerahĩra gũkorwo cikĩihũria ithenya inene kũhonokia rũciaro rũgima na ona gũtura mĩeke ya wĩra kũrĩ arĩa mathomeire ũrutani no matirĩ mona mawĩra. Thukuru ici cia APBET nĩ iteithĩrĩirie mũno kũrũa na crime thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ crime yambagĩrĩria ciana ciĩ nini. Rĩrĩa mwana aga gũthiĩ thukuru anyitana na group ingĩ na kũnja, rĩu manjagia gũthugunda maũndũ matarĩ mega. Koretwo gĩcabu ciana cia KCC ĩkoretwo area marginalized, tondũ ngĩrora thĩinĩ wa KCC matirĩ cukuru wa public school hau. Koguo ũkoraga ciana iria ciĩna mathĩna maingĩ different, rĩngĩ aciari maranid rehabilitation, nĩ tũrescuaga ciana icio. Na magĩthomaga CBC thĩinĩ wa thukuru cia APBET hena kiugo kĩretwo training thĩinĩ wa matũra harĩa hena ciana iria hihi nĩ ng'ima na itirahota gũthiĩ na mbere na mathomo, hagĩa na ĩmwe ya thukuru citũ ya gũcihe basic skills iria cingĩtũma cirũgamĩrĩre. Gĩthomo kĩrĩa cukuru ici iheanaga nĩ kĩrĩa kĩheanagwo nĩ cukuru cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Na tondũ thukuru ici nacio arutani arĩa metagwo gũthomithia nĩ andũ mena wendi wa ciana, na no amwe aingĩ ao maumĩte matũra macio magathomithia ciana icio na wendo. Ciana na ti children's home, so ndũngĩmĩ confuse na children's home. Nĩ kamũtũrĩre ũnyitanaga nginya na arimũ ũkamera ũrĩa ũranyita mwana ũcio, nĩgetha mwarimũ onake aka-understandaga mwana ũcio kĩrathi na akamũheaga mentorship ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩra ũyũ wa cukuru cia APBET nĩ wanjĩrĩirie gũkũranwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ũndũ wa mbere toguo mũraiguire gavana witũ Sakaja oiga licenses iria iretagio thukuru ici ona rĩmwe thukuru ikaga ku afford, no aroigire tondũ nĩ amenya biũ thukuru ici nĩ genuine na iraruta wĩra mwega, rĩu thukuru irĩhaga license ya 3,000. Tũkoretwo na ciana citaratuĩka recognized public school gũteithio na capitation, na ciana icio ũgakora nĩ mwana wa thirikari o ta ũrĩa ũngĩ. No ngiugo rĩteithagia wĩ thirikari mwana ũrĩa tu wĩ public school nĩ ũraga gũteithia ciana nyingĩ ciranid ũteithio. He thukuru nyingĩ cia APBET citarĩ ciraheo registration. Gĩtũmi rĩrĩa ũrathiĩ kũrora maũndũ marĩa marĩ guidelines cia registration nĩ maretio ũhoro wa land, na rĩu land ĩragwo eka 5. Nairobi rĩ nĩ ha ũngĩona eka 5. Kĩhĩri kĩa ambunge ya bũrũri maugĩte nĩ megũteithia kũhetũkia watho ũrĩa ũgũtambũra cukuru ici cia APBET nĩguo cikũrĩkane kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.